malaria, which is a very disturbing trend. Athuthuria a mĩrimũ kuma kũrĩ tũtambi gũkũ bũrũri-inĩ nĩo icipe manyitanĩire na angĩ kuma Ngeretha nĩ mariũkĩtie mwĩhoko wa kũhukia mũrimũ wa malaria ũrĩa o mwaka ũragaga makĩria ma andũ 400,000 thĩinĩ wa thĩ, gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩũraga makĩria ma andũ 10,000, aingĩ ao marĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũrekwo kũhũthĩra rwagĩ rũrĩa rũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa rwagĩ rũrũ rũrĩ na tũgunyũ tũrĩa tũrũgitagĩra kũhotomio nĩ tũtambi twa malaria, na toguo rwagĩ rũrũ ona rũngĩrũma mũndũ rũtingĩtambia mũrimũ wa malaria. Nĩ ũndũ wa ũguo, athuthuria aya marĩ na mũbango wa gũciarithania rwagĩ mũthemba ũyũ kĩaga-inĩ gĩkĩ, maumĩrĩra marĩa makũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Ona gũtuĩka ũhũthĩri wa neti cia rwagĩ o ũndũ ũmwe na kũhuhĩrĩra ndawa nĩ njĩra iteithĩrĩirie kũhũrana na mũrimũ wa malaria kwa ihinda iraya, mũrimũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na kwĩremereria makĩria icigo-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri na gĩcũa-inĩ, o ũndũ ũmwe na icigo ingĩ kũrĩa kũrĩ na warahu wa maĩ. O ta ũrĩa mũndũ athecagwo njanjo ya kũmũgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ, ĩno nayo no ta njanjo ya kũgirĩrĩria rwagĩ kũnyitwo nĩ gatambi ka malaria, na toguo kũgirĩrĩria andũ kũnyitwo nĩ malaria ona marũmwo nĩ rwagĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.